Njitekerie nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Haha magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo nĩ mũthuti Gatonye wa Mbugua kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Ririkana mũico-inĩ wa video nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera maumĩrĩra ma mĩthako ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩthakwo ira. Kwĩna mĩthako ma AFCON marathiĩ na mbere o hamwe na mũbira wa Carabao Cup nĩ ũrakoragwo ũgĩthakwo ira, kũrĩa Arsenal ĩrakorwo ĩgĩthaka na Crystal Palace nĩgetha kũmenya nũ gũkorwo agĩkinya quarter finals. Ndũgagĩcandũke mĩtambo-inĩ wĩrorere nginya ndagĩka ya mũico. Haha magathĩti, karibu. Na tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard ciothe iramũrĩka maũndũ megiĩ thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩratarĩria mĩhang'o ya andũ magĩteng'era kũgũrania kĩndũ haha, kũgũra kĩrĩa kĩngĩ harĩa, andũ angĩ magĩtuma thabarĩ nĩgetha magĩthiĩ thigũkũ, kana arĩa angĩ magĩthiĩ icagi-inĩ magakũngũĩra hamwe na family ciao. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria mĩhang'o ĩyo yothe na ĩgacoka ĩkandĩka ũhoro wa Christmas rush. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩgathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya ma thigũkũ. No ngathĩti ĩno ya The Standard ĩroiga pain on Christmas, atĩ ya Kenya aingĩ nĩ maroiga matirĩ na ũkũngũĩri mũnene thigũkũ ĩno wa Kenya. Aingĩ nĩ maroiga megũikara mahorerete, gũtirĩ na mĩbango mabangĩte. Andũ aingĩ ona nĩ maroiga matikũhota kũinũka tondũ matirĩ na mbeca. Akenya no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ gwĩkorwo nĩ magĩte goro, ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere na kwambatĩra. Arĩa angĩ marathiĩ supermarket, mũndũ akagũra o indo iria tũire agũraga, o indo cia bata cia kũhũthĩka mũciĩ. Indo iria iragũrwo mũno nĩ mĩtu, mũcere na maguta ma kũruga, indo ta icio. Gũtirĩ na ũgũrania wa indo iria ironeka karĩ indo oro ũguo itarĩ na bata. Akenya nginya arĩa andĩke ona no marakaya makoiga ona gũtuĩka nĩ andĩke. Amwe maroiga marora nĩ ũndũ wa magoti marĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ megwĩkorwo magĩka. Koguo ngathĩti ĩyo ĩratarĩria ũhoro wa ruo rwa Kenya na kĩgirĩko kĩao. Aingĩ nĩ maroiga matingĩhota gwĩka maũndũ marĩa matũire mekaga mahinda ta maya ma thigũkũ. Nĩ ngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily inside the regional power struggles ahead of the 2027 election. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria mĩbango ya 2027 no ĩronekana ĩrathiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a. Ũrĩrĩkane mwaka ũyũ tũrathiĩ mwaka wa 2026 ũgũgĩkorwo wĩ mwaka wa bata mũno wa maũndũ ma meharĩrĩria ma gĩthurano. Hĩndĩ ĩno nĩguo kuona ateti makiuma no angĩ magĩcoka no ngwatanĩro njerũ ikĩũmbwo iria cia tene cikoretwo ikĩoneka ciahota gũkorwo ikĩharagana. No kĩũndũ kĩrĩa kĩnene gĩgũgĩkorwo gĩgĩkĩka mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2026. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ateti gũkorwo magegeria gũcokanĩrĩria o mũteti mbethi yake ya gĩsiasa. Ũririkane bũrũri-inĩ wa Kenya ũngĩkorwo tarĩ na mbeci ya gwaku mũciĩ ya gĩsiasa ndũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ uge atĩ gũkũ rĩu nĩkuo gwitũ, gũkũ nĩkuo ndĩranyitwo mbaru mũno. Mũndũ ambaga gũcokanĩrĩria gĩcigo kĩrĩa oimĩte. Siasa cia Kenya nĩguo ihana, mũndũ ambaga kũnyitwo mbaru mũciĩ nĩgetha ũhote gũthiĩ na kumagara kũrĩa kũngĩ ũgĩetherere kura cia kwĩhũrĩrĩria. No wambĩte gũte cia mũciĩ nĩ kuga maũndũ maku no magĩtoge. Koguo mwaka ũyũ tũrathiĩ wa 2026 maũndũ maya ma kũgereria gũcokanĩrĩria mbethi ya o mũtetia, na twari ũhoro wa tetia arĩa nene, o mũndũ kũgeria gũcokanĩrĩria gĩcigo gĩake gĩtigagĩcoke gũtuĩka nĩ kĩatahio nĩ ang'ethanĩri ake. Maũndũ macio nĩ mekuonekana na njĩra nene mũno. Na ngathĩti ĩyo ya People Daily na ndeto icio ciothe ngwambĩrĩria gũtarĩria ndeto twende na tabũrũkio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ihinda rĩa Kirithimathi rĩkoragwo kawaida rĩrĩa ihinda rĩa gũkũngũiya na ihinda rĩa families gũcokanĩrĩra. Haha nĩho family icokanagĩrĩra nĩgetha andũ marĩanĩre, andũ makenanĩre. Maita maingĩ andũ makoragwo makĩonana kwa ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. No ngathĩti ĩno ĩroiga mwaka ũyũ maũndũ nĩ macenjetie. Mwaka ũyũ maũndũ megwĩkorwo mena ũtiganu. Kawaida mũthenya ta wa ũmũthĩ wa gũkĩa gwa Christmas ũkoragwo wĩ mũthenya mũnene. Ũyũ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩna shughuli nyingĩ, mĩhang'o ya kũgũrania indo cia thigũkũ, na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩharĩrĩria magĩciria nĩ megwĩkorwo mena ageni. Koguo ya nĩ andũ magĩkoragwo makĩhanyũka nduka-inĩ cia nguo kũgũra nguo nĩgetha magagĩkorwo makĩhana wega mũthenya wa thigũkũ, angĩ kũgũrania indo cia gũkĩrugwo. No ngathĩti ĩno ĩroiga mwaka ũyũ aca Akenya aingĩ nĩ mareyaria na makaria mena kĩgirĩko, makoiga o no kũhorera mahoreire nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Andũ aya nĩ makoretwo makĩgeria gũthiĩ kũgũra indo no mathiĩ matuka-inĩ nĩ marakora indo ciothe bei ĩrĩ igũrũ, na ingĩ ona kũratuĩka thigũkũ maragũra o tũindo twa kawaida, tũindo twa
twa gutuma matuko mathoge kogwo ni kuri andu maroneka me matuka-ini no matithiete kugura ni indo iria cigitwo cia thiguku aya mathiete kugura o indo cia kawaida tu mari indo cia kawaida macoke meterere moige matuko manina gone gukia amwe ona ni kihamena kio ni tondu wa kuria gukoretwo na huku wa gitirio na matiramenya ni thiguku bururi wa Kenya ta kuri mwana wa Transmara ni gukoretwo na andu magikoretwo mehatikaini ona andu mahotete kuingatithio micini yao maraikara irathi-ini angi magaikara makanitha-ini aya ni maroiga na matiramenya ni thiguku na rikorwo magikorwo mena thayu hindi no megwikorwo magikungwira thiguku ya kirithimathi kogwo acio ni andu mena kieha na angi ni maroiga ati thiguku ino megũikara mario o iki tondu hihi matirenda gutinda makira na maundu mao mundu akamenya maundu make ti mega maundu make maikarite orogo kogwo uyu ni mundu uroiga ona ndigutindagira andu thina wakwa ni ngukorwo horereire orogo ndi wika na haha turari uhoro wa Kenya ikiro ciothe nginya aria mandikitwo mawira andu aya mandikitwo mawira ona no makoretwo mena makaya tondu wa magoti mahana ihera amwe ni maroiga ati ni undu wa magoti gukorwo ni mongereirwo muno gutire kindu giki ni makoragwo magitigia kogwo ndugeciria ati ona andu aria makoragwo me mawira-ini ati aingi ni megwikorwo magika maundu manene thiguku ino ya kirithimathi aria tu mena njeci na mwitotoro wa mbeca ni ateti aya mena mbeca itirathira ona amwe ni makoretwo makiingira nenda-ini na maraingira nenda-ini kuonia andu ahutu kuonia andu a Kenya matari na mbeca maramonia ati o mbeca ti thina ateti no tu maroneka mena mwitotoro uria ugikoragwo wi wa kawaida wa thiguku reke ngutaririe eno ni Christmas itahana ta Christmas iria ingi a Kenya ni manayaria na ni maroiga ati no Ngai tu maracokeria ngatho ni undu wa kumakinya ihinda riri ria thiguku no na makire na ngatho kuri Ngai ni undu wa kumakinyaniria gutiri undu ungi wikiene andu aingi maroiga ati ni mabangite kiria kiheretie gikeno gia thiguku ya kirithimathi ni ngarama nene ya muturire kana haha tuga mathogora ma indo ciothe gukorwo ati ni mathiete na mbere na kwambatira na tukiari uhoro wa thogora kwambatira turaria nginya o thogora wa ukui kana fare andu aingi ni maroiga ona mathi icukiro-ini cia bathi ni marona matingihota gukorwo makinuka kana gugithii haria mangikorwo makienda guthii mahinda-ini maya ma thiguku no kuria Kenya ingi nao marenda gutwika ati ni mekunyitia muthiuri thiguku ino na marenda gwika uguo ni gwiciria mweri wa Januari iria tigitie o kahinda ga kiumia kimwe ni mareciria Januari ni karituha muno na kiria kiratuma a Kenya magie na guoya wa Januari ni undu wa maundu maria makoretwo makirwo megie wongereri wa school fees oririkana thirikari ni nyihitie mbeca cia capitation na murigo wa marihi ma thukuru mweri wa Januari ugwikorwo gicokerio aciari kogwo ni kuria aciari amwe maroiga matigwika maundu manene thiguku ino ni gwiciria Januari yahota gukana twika mweri wa kumarituhira maundu maya ma school fees amwe ta kuria mwana wa Mombatha ni maroiga ati ni mebangite gatene ni andu mathire makigura tigiti cia bathi na tigiti cia migithi magurite mweri wa November ati tondu hindi yo bei ya tigiti ndiari iguru muno kogwo aya ni andu maciothetie kabere makona maundu maya ni magakorwo mena nditi tugikinya mweri uyu wa thiguku kogwo mathiete o mweri muhituku na makivanga na njira ya kugura tigiti muthenya wa ira ngathiti ni rathite gucothia na irakorire ati bathi ciothe irahurite tigiti double kuma kuria mwena wa Gicua-ini bathi kuma Mombatha nginya mwena wa Nyanza na mwena wa Western hagia shiringi 5,000 kawaida guku fare ikoragwo shiringi 2,500 ngathiti no ya The Standard ni rathiite kurorora maundu maikarite marakorire fare ihuritwo double na maita meri nginya shiringi 5,000 andu aingi ni maroiga ati ona kuinuka matikuhota kuinuka amwe ni maroiga uria megwikorwo makihura thimu marie na andu ao macoke mamere matingihota kuinuka makameterera ihinda ringi na ngikorwo hi maundu ni mekwagira mahota gukihanyuka no aingi ni maroiga ona macuthiriria matigukorwo magithie thiguku megwikara o mahoreire ta mundu retwo Jafet Okech uria uragurite kuria uratarete tigiti mwagutwara family yake gicagi kwa kure mwena wa Nyanza no ni aracuthiririe na arahura ithabu arona no afatarire ciringi 27,000 atana mathabu maya Okech ni aracokire kuona ndangithie thiguku tondu ici ni mbeca areciria ona no ikinyanire gukorwo akiriha thukuru mweri-ini wa Januari akoiga ndingiteanga ciringi makiria ma 20,000 na maundu marino karia thiguku o hindira Januari ni o ejetereire kafanya ambiririe gwivanga na maundu ma school fees Okech atoire arutite wira kure mwena wa Changamwe arutaga wira kiganda-ini kimwe kia Gora kiria gitego kia EPZ no riu ni arikitie kurugamio wira na arugamitio wira ni tondu wa nganja ciegi mutiniko wa Grimiti he Grimiti twireho ya Goa ino ni Grimiti twireho ya wendia wa Gora kuria America Grimiti ino ni arikitie gutinika
na nikio iganda ici imwe cia IPZ ciambiriirie kurugamia andu mawira okechi ndakiri na kundu kungira aruta wira thaa icio uguo ni murugamie wira arenda guthikera king'otore kiria giothe enakio agieterere mweri ucio wa Januari kuria mwena wa Naikuru. Andiki a mohoro wa ngathĩti ĩno ni marathiĩte kung'etia uria gwaikaire mathie gĩcukĩro kinene kia bathi mwena wa Naikuru marakorire mihang'o gũkũ ni kunderete muno na gũkũ andu maroigaga ona magateta fare ĩrĩ igũrũ ona angĩ ni maroigaga ni marĩkĩtie gũkanja thabarĩ tondu ni maratara mathabu macio makona thabarĩ ĩno nĩ gũcoka gũtuĩka nĩ ngarama nene mũno. Koguo aya nĩ andũ ona maroigaga kũrĩa mũndũ ekwendaga gũthiĩ nĩgetha agakũngũĩre thigũkũ yake ya kĩrĩthimathi ũkaigua andũ makiuga matigũthiĩ. Ngathĩti ĩrĩa nateng'era nginya kũrĩa wa Kulima Market gũkũ nĩ kũrĩa gũkoragwo na biacara nene ihinda ta rĩrĩ rĩa thigũkũ no na gũkũ ahũri a biacara nĩ maroiga atĩ wĩra wĩthĩ maringithanĩtie na mĩaka ya hau kabere. Ngathĩti ĩno yathiĩ gũkũ ĩrakorire o andũ arĩa mangĩrwo nĩ andũ atarĩ makĩgeria kũgũra kĩndũ haha na harĩa gũtirarĩ na mĩhang'o ĩrĩa ĩkoragwo kuo mahinda ta maya ma thigũkũ. No ngathĩti ĩno yathiĩ ningĩ icukĩro cia matatũ marakorire matatũ hakuhĩ ciothe nĩcio igĩrĩire fare na fare yongereirwo na gatagatĩ ga ciringi 200 nginyagia ciringi 700. No rĩu ona cio matatũ kũratuĩka nĩ ironekaga kaireheria ona nĩ ũndũ wa gũkĩongerera fare tondu athii nĩ kũnyiha manyihĩte na aingĩ maroigaga matingĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa fare gũgĩkorwo nĩ yongereirwo. Kũrĩa tu kũratuĩkaga nĩ kũronekaga kaĩ kũrarĩ na andũ kana kũrĩa wĩra ũronekaga kũrathiaga na mbere kama kawaida nĩ kũrĩa gũkoragwo gũkĩendio indo cia thukuru kũrĩa kũrendio nguo na indo ingĩ cia gũcokwo gĩthomo mweri-inĩ wa Januari. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia aciari aingĩ ona matirĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ tayari aciari aingĩ meciria mao me mweri-inĩ wa Januari. Koguo nĩkĩo marathiĩ na mbere na gwĩbanga na njĩra ya kũgũra indo iria igakorwo igĩbatarania hĩndĩ ĩrĩa magagĩkorwo magĩcokia ciana ciao gĩthomo-inĩ mweri wa Januari. Amwe nĩ aciari marebanga na njĩra ya kwamba kũgũra indo cia kĩrĩa kĩgabatarania mweri-inĩ wa Januari indo cia thukuru nĩgetha mone nĩ kĩĩ gĩgũtigara hihi kĩrĩa gĩgũcoka gũtigara magũra indo cia thukuru no gwĩkorwo nĩkĩo megwĩkorwo makĩroria thigũkũ-inĩ na gĩaga gũtigara. Aciari aingĩ nĩ maroiga angĩgĩkorwo niĩ nĩngũkorwo ndĩbangĩte na maũndũ ma thukuru ona thigũkũ ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yatĩra niĩ nĩngũkorwo njiganĩire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩraingĩrire supermarket kadhaa ta supermarket ya Naivas supermarket barabara-inĩ ya Moi Avenue gũkũ Nairobi nĩ ĩracoka kwarangia na andũ aingĩ arĩa maraimirĩte gũkũ nĩgetha magĩkorwo makĩgũra indo kana makĩbanga maũndũ ma thigũkũ. Ona yaria na andũ gũkũ supermarket aingĩ no gũkaya marakayaga makoiga indo ciĩna goro makoiga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩcokire gũtuĩka kĩndũ kĩana kĩremithia na ingĩ kũratuĩka nĩ maronekire matiragũra indo cia mĩago maragũraga indo cia bata. Indo iria muno iragũragwo nĩ mũtu, mũcere, maguta, cukari, mũgate na arĩa angĩ makagũra iria. No bei ya maguta ngathĩti ĩno yarora ngathĩti ĩno nĩ nacokire kuona bei ya maguta ma kũruga nĩ kũhamba ihambĩte mũno. Bei ya mũtu onayo ndĩngĩrwo ĩrĩ thĩ, mũtu nĩ ũkoretwo bei ĩgĩthiĩ na ya mbere na kuongerereka. Bei ya thabuni nayo no yambatĩrĩte na ngathĩti ĩyo nĩ ĩraririra mũtumia ũretwo Lydia Njagĩ ũrĩa thĩinĩ wa supermarket akĩgũra indo na mũtumia ũyũ nĩ aratetaga akoiga bei ya kĩbũyũ kĩa lita 5 kĩa maguta ma thararĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũroneka bere ĩyo nĩ bei ũngĩagũrĩte ibũyũ ta igĩrĩ cia lita icio 5. Andĩki a ngathĩti ĩno angĩ no marakoretwo makĩingĩra thoko kũndũ gũtiganĩte, amwe nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo Open Air Market mwena wa Nyĩrĩ na endia a indo gũkũ nao no kuga maroigaga wĩra wĩthĩ na atĩ andũ maragũra o tũindo tũnini mbere hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbeca andũ mathiaga makagũra indo na nyamĩkwa. No mathiĩ gũkũ mwena wa Nyĩrĩ marakorire o andũ maragũra indo cia kũmaigana tu matiragũra indo nyingĩ ũrĩa magũraga mahinda ma thigũkũ. Kĩrĩthimathi ĩno gũtirĩ kũgũrania maindo nĩ ũndũ wa mbeca kana ũkunderu wa mbeca. Mwendia wa thoko nendagia irio gũkũ mwena wa Nyĩrĩ wĩtagwo John Nderitu nĩ aroiga atĩ ndarĩ ona thigũkũ teno ya mwaka ũyũ na aroiga tene ihinda ta rĩrĩ ona marĩendia na ahũri a biacara nĩ mamenyaga nĩ thigũkũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ mamomokete thoko na andũ magathiĩ makagũra indo kwa wĩingĩ. No rita rĩrĩ andũ marathiĩ makagũra o tũindo tũnini tu makeindũkĩra na nĩma. Andĩki a ngathĩti ĩno maracoka kuga atĩ marora nĩ maronire agũri anyaganu gũkũ mwena wa Nyĩrĩ ti andũ aingĩ ũrĩa ũngĩreciririe atĩ nĩ ũgũgĩkora andũ maihũrĩte hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Kwagĩte mbeca nginya inyuthi-inĩ na mwenjani wĩtagwo Cyrus Gĩcũmbũ enjanagĩra gũkũ Nairobi ona akĩorio nĩ origaga gũtirĩ na mbeca nĩ ta andũ ona kwonjwo matarenjwo. Mũndũ ũmwe mwandĩke wĩra nake nĩ origa atĩ ona mwandĩke wĩra ndarĩ ũndũ mũnene abangĩte, nĩ aratarĩria akoiga ũrĩa andũ aingĩ mandĩkĩtwo wĩra mathĩnĩkanĩtio nĩ ũndũ wa magoti. Ririkana ũguo andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nĩ mongereirwo magoti ma nyũmba marĩa thirikari ĩgĩkorwo ĩkiuga nĩ nyũmba cia raithi, makongererwo magoti ma SHA na magoti ma NSSF no mongereirwo. Na by the way ũririkane NSSF mwaka ũkĩte nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo oro rĩngĩ. Ũguo angĩkorwo wĩ mwandĩke wĩra ũmenye mwaka ũkĩte mũcara waku ona nĩ gũkunderwo gũthiĩ na mbere na gũkundera tondũ maruta ma NSSF nĩ megwĩkorwo makĩongerereka mwaka tũrorete. Akenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno roiga ona gĩa kũrĩa matirona andũ
muingi kuigirira irio metha-ini nĩ thĩna ona muno namba ya andũ arĩa marathiĩ toro matarĩte nĩ kuongerereka ĩthiĩte na mbere na kuongerereka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩma nĩ thigũkũ na nĩ thigũkũ nene ya Kirithimathi. Ngai nĩ mwega nĩ gũtũkinyia haha no tiga tu o kwĩra Ngai nĩ wega. Andũ aingĩ nĩ maratarĩria makoiga gũtirĩ mambura menamo ma thigũkũ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Aingĩ maroiga no gũikara tũgũikara niĩ na bamĩrĩ yakwa tũcokerie Ngai ngatho. Maũndũ macio mangĩ mothe no mambe meterere. Ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ndĩrĩ o hau no ndenda gũtarĩria ngĩko nĩ wacaria handũ hega ũngĩtwara bamĩrĩ yaku mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩgetha bamĩrĩ yaku mũkĩrĩkenanĩre. Othe ya ũrigitani mũthenya wa ira nĩ ĩrarũgamĩte thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ nĩ ũndũ wa mũgomo wa abitha arĩa metagwo clinical officers. Ũyũ nĩ mũgomo ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Clinical officers nĩ marutĩte notithi ya thikũ 21 ya kũiga mĩrothi na no kũrakĩambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ĩno notithi nĩ ĩrathirire gũtarĩ na maũndũ maronekaga kaĩ marakinyanĩirio ma gũtũma mũgomo ũyũ ndũgagĩkorwo ũkĩambĩrĩria. Mũgomo ũyũ kũratuĩka nĩ ũrathararire mĩhang'o ya thibitarĩ iria ciĩtagwo cia level 2 nginyagia level 5 na maya nĩ maũndũ marekĩkire na njĩra nene mũno na mũno. Ũtungata wa maternity na motungata marĩa metagwo ma emergency maya mothe nĩ maracokire kũhotoma. Arwaru kũndũ kũingĩ maratindire na kĩgirĩko matoĩ nĩ megũthiĩ nakũ na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩte kũrĩa Magathiti hospital. Gũkũ nĩ kũndũ kũmwe kũrarĩ kũũru mũno kũrarĩ na igũtha inene mũno. Ĩno nĩ thibitarĩ ĩkoragwo ĩna ũingĩ wa andũ no mũthenya wa ira emergency unit ĩrarũgamĩte oro ũguo gũtirarĩ na andũ na arwaru marathiaga magacoka nĩ ũndũ wa kwaga arigitani. Ona arwaru kũratuĩka arĩa marathiaga mehokete atĩ megũgĩkorwo makĩamũkĩrwo thibitarĩ nĩgetha makome onaya no maracokorokithirio mena ruo na gĩtangĩko kĩao. Clinical officers macokete mũgomo makoiga atĩ thirikari nĩ yamahenirie atĩ thirikari nĩ yagĩte kũhingia ciranĩro ciayo iria makinyanĩirie mweri 8 mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa clinical officers aya metĩkĩrire kũnina mũgomo ũrĩa marĩ naguo. He maũndũ maiguanĩire ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa CBA na nĩ maroiga marora thirikari nĩ kũmathakĩra ĩkoretwo ĩkĩmathakĩra thirikari no kũmahenia ĩramahenia na makoiga rĩu no nginya ciranĩro icio makoretwo magĩkinyanĩria ikorwo nĩ ikũhingio nĩ thirikari nĩgetha manine mũgomo ũyũ. Nĩ maroiga ciranĩro cia mĩcara no nginya ihingio na magacoka makoiga aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo wĩra wa ibarũa nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa wĩtagwo wa UHC. Nĩ maroiga andũ aya makorwo makĩandĩkwo wĩra gĩa bio makorwo makĩandĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩtagwo permanent na pensionable. Mũgomo wa 2024 nĩ mũgomo waikarire mũno waikarire thikũ igana rĩmwe na mĩrongo ĩrĩ. Ĩyo nĩ mĩeri ĩna na haha hena guoya wa mũgomo oro ũngĩ mũraihu ta ũyũ gũgĩkorwo atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ ihinda-inĩ rĩu. MP wa tene wa Likuyani wetagwo Enoch Kibuguchi rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua. Arakuire thibitarĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Eldoret no bamĩrĩ yake roiga ĩna nganja nene mũno ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake na bamĩrĩ roiga Kibuguchi no gwĩko nĩ kũragwo eroragirwo na ona makambĩrĩria kuga no kũroragĩtwo nĩ itũmi cia gĩũteti. Ũthuthuria wa mbere ũronania atĩ Kibuguchi arakuire nĩ ũndũ wa thĩna wa food poisoning na atĩ ĩrarĩ food poisoning ndũrũ mũno tondũ ĩratũmĩte nginya thakame yake yambĩrĩrie kũmata. No aragĩte na kura thakame mara-inĩ make mara make magĩkorwo nĩ mariraga thakame na gũkoneka nginya higo na mahũri make nĩ marahutĩtio na magakinya handũ makaremwo nĩ wĩra. Higo mahũri ciothe ikaremwo nĩ wĩra. Kibuguchi akoretwo thĩinĩ wa wodi ya ICU kuma o mũthenya wa kana kiumia gĩthiru no kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ acokire kwĩhĩrwo mũthenya wa Jumatatũ aracoka kũhurũka mũthenya wa ira. Family roiga atĩ ĩno ti food poisoning ya kawaida. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ gĩa kũrĩkĩrio. Kibuguchi ararĩ ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Eldoret na Kibuguchi athurirwo bunge rita rĩa mbere mwaka wa 2002 kuoya ithenya rĩa Cyrus Jirongo ũrĩa nake okuĩte na njĩra ĩkĩriga ya mũtino ona Jirongo ndakĩrĩ aragĩthikwo. Likuyani yatinirio kuma Lugari na Kibuguchi agĩcoka gũthurwo MP wa mbere wa gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Likuyani na agĩcoka kũrũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ tamu igĩrĩ kuma mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2022 nĩguo acokire kũhotwo nĩ MP ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ wĩtagwo Innocent Mugambe. Nĩ aroigĩte atĩ nĩ gũcoka ũteti-inĩ na arendaga gũcoka na kĩama kĩa DAP Kenya. Rĩu nĩ gũkiuga MPs erĩ atene a Lugari Jirongo na Kibuguchi erĩ nĩ makuĩte kahinda-inĩ oro kamwe. Jirongo akuire nĩ ũndũ wa mũtino o nĩ mũtino ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo nganja mũno nake Kibuguchi agacoka agakuo nĩ food poisoning ĩrĩa onayo rĩu nĩ ĩrekĩrĩrwo nganja. Nĩ ndakwĩra maũndũ marĩa maronekanire atĩ ĩno nĩ food poisoning ĩratũmĩte thakame yake mate na ambĩrĩrie kura thakame mara-inĩ make higo mahũri ciothe igacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciaremererwo nĩ wĩra na iga collapse. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard.
wakiri umwe wa Nyairobi ni hanyukite igoti-ini na hanyukite igoti-ini gukirira itua ria githirikari ria kunyihia mbeca cia thukuru iria cietagwo cia day mbeca iria cietagwo cia capitation. Wakiri wetagwo Peter Mung'oma ni aroiga ati kunyihia mbeca ici cia githomo kana mubango wa githomo wa githirikari giki ni kiundu gia guthinikania theni, na aroiga kiundu giki ni gigutuma makiri ma arutwo aria moimite family theni maremwo ni gucoka thukuru hindi ya thukuru igikorwo igicokwo mweri-ini wa Januari. Riu ni arenda igoti rigide thirikari kunyihia mbeca ici cia capitation na aroiga kumithia arutwo atheni githomo ni kumuimithia ihoto ciao na giki ni kiundu ona gia kumathukiria muturire wao wa thutha. Mung'oma ni aroiga riri ni itua thirikari yoire na igikinyaniria itekuruhanitie muingi na ningi ati maya ni maundu thirikari itanyitithanirie kana itakinyanirie na aria metagwo anyiti itemi thiini wa sekta ya githomo. Thukuru uririkana ikahingurwo mweri-ini wa Januari mweri 5 niguo igagicokwo na thirikari ni yugite ni kunyihia mbeca cia capitation. Mbeca ici ikoretwo iri ciringi 22,244 na thirikari haha irenda kunyihia mbeca ici na nuthu kuratuika ati murutwo ariheagwo ciringi itakirite 12,000 na giki ni kiundu gitanyitwo gukorwo gi kiundu gia guthinikania andu aingi aria moimite family itehotete, na nikio uraigwa aciari aingi ona matirenda guthie thiguku tondu ni mareciria mweri wa Januari ni ugaekorwo marituhire muno ni undu wa maundu maya ma githomo. Ni kuratuika ati thukuru cia ndi aciari ni megucoka muhuko nigetha o muciari akariha ciringi itanyihiire 9,000 nikio mundu uyu athiite igoti-ini. Ngiuthi na mbere na maria Magathiti ino no itanacokereria twario ringi uhoro wa githomo. Uyu ni thukuru wetagwo wa High Peak School ukoragwo wikure Nakuru County, na andu mekirire mitugo magekirira maundu megi mathomo na mena mweri-ini wa Januari ECD wayani wa kirathi kuma kia ECD nginyagia grade 9 ni mena Januari intake ya kirathi kia ECD nginyagia grade 9 na toguo ni marugoretie High Peak Senior School agikorwo we muciari ni ukoretwo na mitangiko igi senior school ni uretwo gagithie mweri 30 mweri-ini wa December niguo magakorwo mena senior school open day na aciari marero magathie na ciana ciao makocoke makue resort pia igeranio cia KJSEA na malero macere campus yao ikuria mwana wa Naivasha barabara-ini ya Mai Mahiu. Ora makiria no hore na beno ya thimu namba ni 0728040883 gicoka gatheti-ini ino ya The Standard. Mukenya mu Al-Shabaab riu ni ohetwo maisha ni undu wa kubanga thariko ihana cia 9/11 kuria bũrũri-inĩ wa Amerika, oheirwo kuria Amerika na agacoka kuhokia maisha. Mundu uyu etagwo Chalo Abdi Abdara na ndatoreiga ati uyu ni mundu urahetwo mathomo ma gutwarithia ndege, na mathomo maya ma gutwarithia ndege ahereirwo bũrũri wa Philippines, koguo arari mutwarithia wa ndege ukinyanĩire gutwarithia ndege, na maundu maya ma guthomera gutwarithia wa ndege ahereirwo bũrũri-inĩ wa Philippines nigetha acoke akivangio ria gwika ngero bũrũri-inĩ wa Amerika. Kuratwikana bangaga uria agicokera thariko ihana iria cietagwo cia 9/11 ni thariko ciekekire September 11 mwaka wa 2001 kuria bũrũri-inĩ wa Amerika. Hindi iyo itoi cia kuruhanĩtio na gikundi kia itoi kia Al-Qaeda ni cianyitire ndege inya migwate. Ndege ici cianyitwo migwate ciathire ihurithĩtio nyũmba ndaihu ya World Trade Center. Icio ni ndege igĩrĩ ciahurithĩtio nyũmba ndaihu ya World Trade Center ikoragwo kuria New York City. Ndege ĩyo ĩngĩ nayo yaroretio headquarters cia kiũgitĩri kuria Amerika cietagwo cia Pentagon ni kuria Washington DC. No ndege ĩyo ĩngĩ ya kana ni yacokire gutungumanira kiharo-ini kuria mwena wa Pennsylvania na gutwikaga ati athii o magiririe ndege ĩno kana nio magiririe itoi ikinyie ndege ĩno kuria ciabangite kumikinyia ati ciendaga gutungumania ndege ĩno kundu ta kuria mwena wa White House. Athii ati magicoka kung'eng'ana na itoi icio ndege ĩno igicoka gutungumana kiharo-ini. Ni undu wa maundu maya mothe andu 3,000 hindi ni macokire gukua. Gitoi giki kiria twa Abdala giki kimu Kenya kirabangaga maundu meguthie kuringana na maundu macio ma 9/11 na kuratwika nikio arari na ujuzi uyu nikio arahetwo mathomo mothe ma gutwarithia ndege guko Philippines. Kuratuika no kubangagira thariko ici na mubango uyu abangite uria kunyita ndege migwate acoke athie miguthithie nyumba imwe toikaine ni iriko kuria bũrũri wa Amerika. Mundu uyu anyitirwo kuria Philippines agicoka akineanwo nginya bũrũri wa Amerika. Guko ni kwana acokire gwitwirwo kihoge kia maisha. Ni kuratuika tayari ni arari na license ya pilot na ati akinyitwo ekaga research ya uria ndege inyitagwo migwate. Abdul uyu ni ambite kunyitirwo bũrũri-inĩ wa Kenya miaka-inĩ ya 2010 hindi ĩrĩa borithi mahithũkĩire Masjid Musa kuria mwena wa Mombasa, na borithi mahithũkĩire Masjid Musa Mombasa mamenyete gũkũ nĩkuo andũ maheagwo mathomo ma kũrũria meciria. Masjid Musa ĩno borithi mahithũkĩire nĩ makorire nginya twana tũnini, na hindi ĩyo magĩkora mũhunjia ũyũ arĩ mũhunjia wa ũrũrũ wetagwo Abud Rogo. Ũyũ Rogo nĩwe wacokire kũragwo mwaka wa 2012. No Abdura we ndohirwo tondũ hindi ĩyo arĩ o mwanake mũnini, arĩ wa mĩaka 15 ambirie kũhingĩrwo na agĩcoka akĩrekererio
kurekererio ona mundu aciarirwo mwaka wa 1990 hindi yo kuhitukiirwo kure Masjid Musa na miaka 15 no arekererio ne borithi Abdullah ndahurukire oire bathi agithie nginya Elwak akinya Elwak agicoka akioya nduthi akiingira Somalia guko Somalia athire akiona na ito cia Al-Shabaab agicoka akiheo mathomo maya datariria mathomo manai na mathomo magero ni kumenyekanite ati guko Somalia maheagwo mathomo maya magero mena gitoi kingi gitagwo Ali Salim Geshuge giki gitoi gitagwo Geshuge ni kiria kiriga gutabania thariko cia Dusit Dutu guko mucie wa Nyairobi mathomo maya magero na maya manai na mathomo maya magucuria meciria nigetha meciria macure biu ni mathomo mathomithagirio kuria Somalia kundu gwitagwo Jirip marikia mathomo mena Geshuge ni macokire kurekererio nigetha moke bururi-ini wa Kenya na mahetwo wira wa guka kugera ngero itiganite na hindi ne kuratwika ati mahetwo wira wa kunyita atari migwate kuria gicua-ini kiundu giki ni mambiriirie gwika ni kuririkana he hindi atari manyitagwo migwate kuria gicua-ini mbere Abdul uyu kuratwika athomeire maundu mao memerekia athomeire media no ate Al-Shabaab nio macokire kumuthura hari aria angi akirwo ne guthomera mathomo ma utwarithia wa ndege na kuratwika mahetwo mathomo maya ma gutwarithia ndege mena mundu ungi wetagwo Rashid Mwalimu ono uyu Mwalimu ne Mukenya no ndoekaine kuria ri narutirwo waradi ya kimavururi agioneka anyitwo ona kione gitoi hatari muno riu uyu ne akinyititwo ne ohetwo kio kia maisha kuria bururi-ini wa America giuka kurikia na maria megatheti ni gatheti ya Daily Nation na ndakororwa Nice Digital City guko ne kuothi guko gwikorwo caceire no ndakora nio mathi ya mutu wa Nice Extra Premium mutu mwega wa gikiro kia igoro waria mutu na family yaku mugaikara mukenete mukagea na hinya ciana igakora wega ni mutu wongereirwo vitamins na minerals na thogora na guo wa muhuko waku gatheti ya Daily Nation. Gatheti ino ratariria maundu ta maria mai magatheti-ini ya The Standard Kenya ni monekete me mihango-ini ya thiguku na kundu kuingi kuma thiteji cia bathi supermarket nginya thoko gatheti ino riga kurari bize andu makigeria kugurania indo cia thiguku thiteji cia bathi ni irari na muhatikano barabara nyingi ni kwene mihatikano ya ngari andu makigeria hihi gwithara moimite kuria mundu utagira wira ta guko Nyairobi andu magithie icagi-ini maundu macio ndiko macokera ni maundu marataririo ni gatheti ciothe ruci-ini ruru ngithie maundu-ini mage gatheti ino ya Daily Nation. Reu makeria ma RUTO ngiri na rimwe a kirathi kia grade 10 neo maiketie mahoya ma gucenjia thukuru iria metitwo guthie guthomera githomo giki gitagwo gia senior school PS wa githomo kia muthingi gitagwo Julius Bitok aroiga transfer ngiri igiri tayari ni iretekeririo muthenya wa ira ici ni iria aciari marathire mareka na iretekeririo muthenya wa ira arutwo acio angi kuratwika ni gweterera meterere nigetha monekana transfer ciao ni guicoka gutwika ni ciaiyukio ni thirikari no muthenya wa ira aciari ni maratindire mena king'uriko ni undu wa mitambo ya gucenjia thukuru kwaga kuhiguka mathaini ma kiroko iracokire kuhiguka mathaini ma kindu miaraho na kuracoka gutwika ati nira cokire iraruta wira kwa kahinda ta ka mathaa meri no Bitok ni aroiga nima mitambo uyu kuratwika tondu rahuthirwo rita ria mbere no gwikorwo urari na tumageca hana haria na PS agacoka agetikira koiga ni meguthondeka kuria kungi korwo kwina mahitia uyu ni mutambo urahuthika rita ria mbere koguo no kona mageca kidogo mutambo uyu ugwikara we muhingure kaide-ini ga thikũ 7 nigetha na marenda gucenjia pathway aria marenda gucenjia mathukuru maundu maya mothe makorwo megwika na uyu mutambo kuratwika uri rutaga wira mathaa 24 maundu mothe megi transfer kuri thukuru ni maundu magayanetio angikorenda gucenjia thukuru uthie thukuru iretagwo cluster 1 maya ni maundu megwikora makiromboyo ni ministry ya githomo mekoromboyo kuria headquarters koguo muciari urenda gucenjia thukuru atware mwana wake thukuru iretagwo ya cluster 1 maundu maya megwikora makiromboyo kuma kuria headquarter ya ministry ya githomo wenda gutwara mwana waku cluster 2 maya ni maundu megwikora makiromboyo ni regional directors a githomo cluster 3 ikoroboyo ni county directors nayo cluster 4 maya ni maundu mararomboyo ni sub county directors aria marenda gucenjia thukuru kuratwika marenda gwo mathure thukuru inya iria magikorwo makienda guthie no na makiragwo mathure thukuru inya marenda gwo mambiririe na kuria wendi uneneheire iria ungienda muno guthie kurenda gwo ati mambiririe na hau gukinyia hau macio mothe ni maundu megatheti-ini rucini ruru technology ni cukuru wa gikiro kia iguru uguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi megukoragwo makihana tugithomerwo ni muthuri ti Gatonye wa Mbugua kuma kuria gwa Kameme FM na moko-ini ndina gatheti ya Taifa Leo na uhoro uria wandikitwo na ndemwa nene urauga atiriri mwili wa Raila ulivyopenyezwa bungeni uguo ni muthenya uria Raila akorirwo akiingirio kuria bunge nigetha akorwo akiheo heshima za mwisho na gatheti ino rauga akorirwo akiingirio na njira ya siri sana na uhoro ucio ugathii na mbere na kwandikwo karatathi-ini ga keri
karatathi-inĩ kau ga kerĩ bado no karasisitiza ũrũgano rũu twakorwo twaigua kũu kwa Daily Nation ũhoro wĩgiĩ aciari arĩa marenda gũcenjia ciana ciao kana marenda gũcenjia gũthura cukuru different kana gũthura branch ĩrĩa mũrutwo akoretwo agĩthura, yani ũkorwo ũgĩcenjia. Hena kahinda kau ga gũgĩcenjia nĩtwakorwo tũgĩtarĩrio ũrĩa mũbango ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Hena rũgano rũngĩ hau rwĩ karatathi-inĩ ga 10 karĩa karauga atĩrĩrĩ, sasa Wanga abadilisha wimbo. Yani Gladys Wanga ũyũ nĩ mwenyekiti wa ODM arauga atĩrĩrĩ, no nginya kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩkĩneo gĩtĩ kĩnene kũrĩ gũthondeka thirikari ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩũka, na andũ a ODM marenda gĩtĩ gĩa vice president. Ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũgarũre mĩtambo tũthiĩ mwena wa iharo-inĩ tuone ũrĩa kũrahanaga kũrĩa ndĩna results haha ũguo cia AFCON ũrĩa ĩrakorirwo ĩkiuma mũthenya wa ira, kũrĩa DRC Congo ĩrakorirwo ĩgĩthaka na Benin, DR Congo ĩrakorwo ĩgĩcinda bao 1-0. Senegal ĩrakorwo ĩgĩthaka na Botswana na marakorwo makĩmagũtha bao 3-0. Nigeria marakorwo makĩgũtha maneighbor maitũ haha ũguo metagwo Tanzania bao 2-1. Tunisia ĩrakorwo ĩkĩgũtha Uganda bao 3-1. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona mwena wa East Africa Kenya noyo ĩtarĩ kuo, na tũgakorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga Kenya ĩgakorwo atĩ ndĩreka wega ũhoro wĩgiĩ mũbira kana mũthako wa magũrũ. Tũgĩthiĩ tũrore fixture ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ĩhana, Burkina Faso ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Equatorial Guinea, Algeria ĩkorwo ĩgĩthaka na Sudan, Ivory Coast ĩkorwo ĩgĩthaka na Mozambique, macio nĩ mathaa ma 2:30, na mathaa ma 5 Cameroon ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Gabon, na mũbira ũcio wa Ivory Coast na Mozambique nĩ mũbira ũmwe mũnene mũno, na ũcio nĩguo tũgũkorwo tũgĩbuatĩria. Tũgĩthiĩ na mbere tũrore group stage ũrĩa cihana. Group A ĩna Morocco, Mali na Zambia, na Morocco nĩo matongoretie point nĩ 3, mĩbira mĩingĩ ndĩthakĩtwo, koguo ona arĩa matongoretie na tũpointi tũnini. Group B South Africa, Egypt, Zimbabwe na Angola. Group South Africa ĩgakorwo ĩgĩtongoria Tunisia, Nigeria, Tanzania na Uganda. Me group C na Tunisia nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria na pointi 3. Tũrore rĩu group D ũrĩa maũndũ mahana. Senegal, DRC Congo, Benin na Botswana. Senegal ĩgakorwo ĩgĩtongoria ĩgabuatwo nĩ DRC Congo. Group E Algeria, Equatorial Guinea, Burkina Faso na Sudan, icio citirĩ irathaka, cigũkorwo igĩthaka mũthenya wa ũmũthĩ. Naguo mũthenya wa rũciũ Group F ĩkorwo ĩgĩthaka kũrĩa ĩna Cameroon, Gabon, Mozambique na Ivory Coast. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Rĩu tũgarũre mĩtambo tũthiĩ mwena wa EFL kana Carabao Cup, kũrĩa mũbira ũrathakagwo mũthenya wa ira na ũrarĩ mũbira ũmwe mũritũ mũno, kũrĩa Arsenal ĩrathaka na Crystal Palace nĩgetha kũmenya nũ gũkorwo akĩingĩra semi final, nĩgetha akorwo agĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Chelsea. Na mũthenya wa ira Arsenal na Crystal Palace maingĩra iharo-inĩ, maũndũ nĩ mararĩ maritũ mũno na maraumire draw ya 1-1. Maracoka maraingĩra kũndũ gwĩtagwo penalties after dakika za ziada, dakika ta 30 ũguo, na mararemwo kũmenya nũ ũracinda. Thutha wa penalty kũgũthwo, ũndũ wa mbere bao ĩno ya Arsenal ĩrĩa marabungire ĩrarĩ on goal ya mũthaki wĩho, na mũthaki ũyũ nowe ũracokire arate penalty yake o dakika icio cia mũico, nake Saliba aroka arabunga penalty yake na Arsenal ĩrakorwo ya gũcinda. Ũguo nĩguo maũndũ marahanaga mũthenya wa ira. Rĩu draw ĩikaire ta ũũ, thutha wa Arsenal gũcinda ĩgakorwo ĩgĩthaka na mũndũ ũgwĩtwo Chelsea, ĩyo nĩ January mweri 14, nayo Manchester City nĩ yakorirwo ĩgĩqualify ĩgakorwo ĩgĩthaka na Newcastle mũthenya wa mweri 13 o January o ĩyo. Rĩu haha haronekana ta Bulls iria igĩrĩ igũkorwo igĩtigara na either Manchester City na Arsenal kana Manchester City na Chelsea. Macio nĩ mawoni ma channel ĩno ya kũrana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kwĩrorera channel ĩno. Rĩu ngũhoya na njĩra ya mwanya ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe tũgũkorwo tũkĩruta video ta ĩno ũgakorwo ũkĩmenyithio. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Nĩ thengiũ mũno. Tũcemanie rũciũ mathaa o ta maya o haha gũkũ nĩ gwa kũrana. Kwaheri.